Akenya arĩa marĩ na ngucanio kana macira ma mĩgũnda mahutanĩtie na thirikari mahetwo nginyagia tarĩki 21 mweri wa kenda kwandĩkithia macira mao kũrĩ komisheni ya mĩgũnda bũrũri-inĩ NLC nĩguo mabangĩrwo gũtuithanio. Tũroria andũ bũrũri wothe, mũndũ wothe wĩna claim kana ũreciria kũrĩ handũ ahutĩtio, rĩngĩ nĩ thirikari, rĩngĩ nĩ acio colonial arĩa matũcolonizĩte, rĩngĩ no wananchi kawaida, rĩngĩ nĩ county councils iria ciarĩho, magerie ũrĩa mangĩhota marehe claim yao mbere ya mweri 21. Ũũ nĩ thutha wa watho ũrĩa wahĩtũkirio mbunge-inĩ wa ihinda rĩrĩa rĩaheanĩtwo na gũkinyĩria rĩu kũrĩ na macira 750 mandĩkithĩtio. Komisheni ĩno ĩgĩtanya Akenya kuongerera macira maya maita merĩ gĩcũa-inĩ, ĩgĩtongoria na arĩa mandĩkithĩtie macira maingĩ. Tũroria andũ othe mũndũ arehe, twacirora nĩ tũgũkagua na tũmwĩre ikinya rĩrĩa rĩngĩ tũgũcoka tũkinye. Ithuĩ ũrĩa tũrateithia mũno nĩ gũkorwo tũgĩteithĩrĩria ũhoro wa ũigi wa record na ũhoro wa kũrora record ciothe nĩ ironeka, nĩgetha andũ arĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra macira makĩniĩ mĩgũnda magekĩka na magekĩka na haraka na magekĩka hamwe na kĩhoto. Ũnyitanĩri-inĩ na honge itarĩ cia thirikari ta FAO na EU mahũthĩrĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 1.5 gwaka na gwĩkĩra wabici ici macini iria ihũthĩkaga harĩ gũthima, kũgaya na kwandĩkithia mĩgũnda. Ũyũ wothe European Union tũhũthĩrĩte 1.2 billion Kenya shillings gũteithĩrĩria bũrũri wĩ wothe, hamwe na nginya customer care center ĩrĩa ĩkũrĩa Ministry of Lands, Earth House, Nairobi. Ngenda maũndũ mothe matuĩke digital nĩgetha wĩra wa gũcaria search na maũndũ macio ũhũthahũthe, na nĩgetha wĩra wothe wa documentation ũkorwo wĩ mũhũthũ. Rĩu niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũka hangore obisa wa randi anjĩkĩre atĩ arore computer anjĩre search ya ngundi weno print thiĩ nayo. Maũndũ macio nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo makorwo me digital, tondũ maũndũ mothe nĩ digital rĩu. Mĩhang'o ya kwandĩkithia rekondi cia mĩgũnda no ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, gũkũ nayo kaunti ya Kiambu ĩkĩhoya gũkorwo na wabici ingĩ ta ici icigo-inĩ ingĩ nĩguo kũhũthĩria aikari a Kiambu arĩa makoretwo makĩmatha na arĩa makoretwo na ngucanio na macira maingĩ ma mĩgũnda mahinda matiganĩte na thabarĩ ndaya cia gwetha ũtungata ũyũ. Wabici teno twĩnayo ndĩngĩhota gũkorwo ĩkĩ-accommodate wega andũ arĩa othe maracabwo thĩinĩ wa Kiambu. Koguo tũngĩhingũrĩrwo branches ingĩ, macira ta macio makũdiscussagwo haha no manyihanyihe. Matanya ma thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ mĩharita ĩno nĩ yanyihanyiha wabici-inĩ cia mĩgũnda, oro ũndũ ũmwe na macira ma mĩgũnda marĩa monganĩrĩire igoti-inĩ nĩ manyihanyiha. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.